Nĩ thikũ ya kana kuma kaunti 13 igathikirwo mawatho merũ thutha wa kuonekana irĩ hatĩka-inĩ nene ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID19. Mawatho maya nĩ matuthũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ ahũri biacara na atongoria a kanitha itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie gĩikaro gĩa atongoria a kanjũ ya ndini na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. One key thing that is worrying us is that the attack rate, which is a measure of the new cases within these counties, has almost gone up 15-fold in these counties. And so really we need to pay attention to all the adherent measures that have been set. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrahinyĩrĩria kaunti ici itirĩ irauma ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Atongoria makanitha makĩũrio mateithĩrĩrie thirikari kũnyihia mĩcemanio ya andũ nĩguo mũrimũ ũyũ ũtige gũtamba na gĩkĩro kĩnene. Remember that COVID is not something we wish upon ourselves. It is something that has come upon us, and sometimes we are going to do things that are not comfortable. Minister wa ũgitĩri nĩeranĩire mawatho maya nĩ megũthũrimwo rĩngĩ kũmenya kana nĩ kũregeria kana nĩ kũmanyitia ona makĩria. We'll again relook and review some of these measures as we go along to ensure that we are providing the best possible support to our people even as we collectively go through this experience. Kaunti-inĩ ingĩ iria itahutĩtio nĩ mawatho maya arĩ hamwe na kaunti ya Garissa, Nyeri na Laikipia, kambĩini ya kũhinyĩrĩria andũ gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ yambĩrĩirie. A one-week program to sensitize our communities on the protocols of COVID-19. Ateti nĩ mahetwo mũkana wa gũtabania mĩcemanio oro yothe ya ũteti kaunti-inĩ ici, ateti aya makĩoroterio kara nĩ mũingĩ tondũ wa gũkorwo makĩagarara mawatho marĩa mekĩrĩtwo. They don't keep the regulations and rules za health. Wanapata wanashikana, wanasalamiana, they hug each other. Wanasiasa wote wajiepuse na kuitisha vikao ya kisiasa ili kuita wananchi katika mikutano ya siasa. Riboti ni ya mũthenya ya COVID-19 arwaru erũ 218 nĩo mandĩkithĩtio mũrimũ ũgĩtamba na gĩkĩro kĩa 8.5 harĩ 100. Arwaru 1,074 mararigitĩrwo thibitarĩ na ikuũ iria ciandĩkithĩtio nĩ cia andũ 5 na harĩ aya mũndũ ũmwe nĩwe ũkuĩte mathaa-inĩ 24 mahĩtũku. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.